So I want to take this opportunity to welcome you ugeithia ando na utwire uria mwathani akuhaririirie kana uria mwathani akuhaririirie hwaine wa umuthi. Karibu sana our Pastor Beth, introduce yourself and the pulpit is yours and the microphone is yours. Thank you. I'm humbled, Mr. Joroge. Na ndirashokia gatho kaideni gaka tondu ngai ni mwega. Hamare twa makwa ni Pastor Beth ni Abraham Kamade de guku itura ria Toronto. Na ndirira ngai ni thengio ni undu wa kundehe guku guothe na nginya gutuma menyane na captain kuhitukira my friend witago Zipora. May God bless you all. Nigeenda twambiririe na kigo kia ngai nigeenda twambiririe na gucokeria ngai ngatho ni tondu niwe utuhotithitie gukorwo twiho muthenya wa umuthi ni atwikeire maundu manene uhoro wa gutuhe kiheo kia mweru tari kindu tumuhete agituiguira tha agitumba oguo tutuhu tuture tumugocete ningikena twambi tumucokerie ngatho ni tondu araiga mahinda-ini me mothe na maundu-ini me mothe tukamucokagiria ngatho twambe tuhoe guo twambiririe Orege a muthigu Jehova ngai turaturaga muotene tene ni twoka mbere yaku tugigutia na tugikwambararia tukiuga wi mwega na wi muthigu na wi mwihokeku gutire kuoneka ungi uhana tawe gutire tungiiganania nawe kuma kiambiriria o kuma ria wambire thi kwambiriria kuma ithuiro irathiro ria riwa nginya ithuiro ngai wi munene a muthigu we wambire ciumbe ciothe iria ci mwoyo ngai wamenyaga kuria ciumbe ci muoyo ciahuruka kuri thia ngai wa Israel kurora ngi maroho mau ni turagutia ni turakwambararia na riu baba ni turacokia ngatho ni undu wa platform ino ngai ni turahoya ngai wa Israeli mwathani program ino irathimwo niwe netheremio niwe ithie kuraihu kahinda-ini gaka ngai wa Israeli andu aingi me micii matirahota guthii nginya nyumba-ini yaku ni thengio baba ni tondu ni utuhotithitie na ugaturehera mwathani handu turitunganaga ni twagutia na ni twakwambararia ndakuhoya tuko wa umuthi aria othe maratuthikiriria guku gukuhi nginya kuraya ngai wa Israeli ungirwo marethima no meke wega to ha kunyitithania ni roho waku mutheru na riu tuguthie kiugo kiugo giaku ngai eke gituike gia gutwaka ona gia gutukuria na gia gutwikira hinya na ni thiini wa ritwa riaku ngai ithe na roho mutheru to haona twitikia amen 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 karibuni sana tuigwe kiugo kia ngai wambere gutire kindu kingitutoria muoyo angikorwo tutire na ngai niwe watumbire na akiona ni twagiriire tumugocage ni wega kugocaga ngai ni tondu utari nake nduri handu ungithii ningienda tugayane ciugo hwaini wa umuthi ni tondu ithui turi agai a muoyo turi agai thiini wa thamaki wa ngai ningienda tugayane kiugo githiini wa aroma inyanya aroma inyanya muhari wa mugwanja niho ngwenda tuthome niguo tuigue ni atia mwathani aratwira aroma inyanya muhari wa 17 sorry aroma inyanya 17 riu ri angikorwo turi ciana ciake ri tukiri agai tugatuika o agai akugaya ngai na agai hamwe na Kristo angikorwo ti itheru nitugwatanagira nake minyamaro yake niguo tukahota kugwatanira riri wake onaguo uhoro wa gutuika ati turi agai ngai ni onire ni wega agitucagura niguo tutuike andu akugaya thiini wa thamaki-ini wake mahinda maria mundu arenda kwigaira kindu ndegayagira kindu kiuru egayagira kindu kiria kiega mahinda maria ngai atuikire wa gutuika ati ni agucagura ri ngai agucagurire niguo utuike wa kumugaya ni tondu wi mwana wake na ni onire ni wagiriire ni undu ucio ni mundu ni ihinda ria mundu gwithurania gwithuthuria na kumenya atiriri ngai mahinda maria anjitire ri mahinda maria mwathani onire ni njagiriire gukorwo ngimutungatira ri anjitire njikage atia anjitire ndure ndimukenetie anjitire ndure ndimutungatiire anjitire ndure njikite maundu maria we angienda maria mamukenagia mwana uria wegayagirwo ni ithe ithe amugayagira ni tondu mwana ucio ni mwathiki tungituika athiki thiini wa thamaki wa ngai gutiri kindu atangituhe mahinda-ini ta riu ma twina moritu ma murimu tungituika andu a kukenia ngai tungituika andu a kumwikaga maundu mega ona tunginyitwo ni thina wi ku wa homeno ikuo ngai ena hinya wa uka na gutuhonia twamukaira ni tondu ithui twi ngai riake
Ni ndo cio ningeda kuhinyereria mundu othe hari hari waine wa umuthi athuthurie ngoro yake ni tondu nie ngai ni anjirite ndi mwena wa igai ri ni njikaga ta uria endete ni ngenagia ngai ni twikoraga maita maingi ni turatiruka ugekora thiini wa thabari ino ni urathii ugatiruka kana ni urathii ukaima ringi ukaima nja ya uhoro nake Mwathani ni akenaga muno ni mundu uria uramenya atiriri ni ndarege nyuka ugacokerera ngai ngai ni watha nyingi ona mwana angihitirie muciari wake muciari ebata muno na mwana inake ngai uyu ukumbite muciari aroraga mwana wake akamuigwira tha akamucaira ukona nginya muciari ni araita maitho ni tondu wa mwana wake inake ngai uyu wakumbire aiguaga atia mahinda maria arona ni urarege nyuka na agucagurire niguo ugatuika mugahi igai-ini ria mucii wa matu-ini ni undu wi bata muno na ni undu ukenagia ngoro yakwa mahinda maria ngiraga uguo ndeika ngamenya ati nii ni ma ndi mugai ati ona korwo kwarituha ndi na uria unjitite ndute wira wake na ni akangaira andu aingi ni maigaga mundu ndangithii kuheana kiugo kia ngai ni tondu we ti muhunjia mahinda maria wi wetirwo ni ngai ukihonoka-ri kahinda kau niko ngai akwamurire kahinda kau niko ngai agwitiriria maguta ona korwo nduitiriria maguta ma ruhia kana maguta maya maitanagio na cuba kahinda kau ngai agwitire agikwamura ri ugituika ati ni wetikia uhoro uyu wohonokio ri ugituika ati ni watuika mugai wa igai thiini wa uthamaki wa iguru ri ni wagiriirwo ni gukorwo wina wira urarutira ngai ti kuga ati ni gweterera ati no nginya muhunjia atuike ni urithii gutwara ndumiriri ta riu tungirora mahinda-ini maya na ni ndiracokeria ngai ngatho muno ndarora uria guikarite kanitha ni ciambite kurugama ni tondu ni kurakinyite ihinda andu othe mundu agatuika ni arikaga uria ekwenda agateng'era thiini wa nyumba ya ngai no akariganirwo atiriri uria wothe areka na kuu nja ri ngai ni aramwona ngai ni arona maundu maria mothe ureka riu ni kwambite kurugama tukaga kwina handu turitunganaga niguo mundu athuthurie ngoro yake amenye atiriri nii ni tondu ni ndetirwo ni ngagaya muoyo ri ngagaya ndi mwena uriku ni ihinda ria mundu ria guthuthuria ngoro yake ni ihinda ria mundu ria gwicokera na kwiuria atiri baba kwi handu njuranitwo nawe ni kuri handu baba nii nguhitiirie ni kuri handu baba nyumite njira-ini yaku ni tondu tene andu ni marateng'era thiini wa nyumba ya ngai mundu agathii akera mutungatiri mutungatiri handu ena gathina ndagika ino urateng'erera u ndagika ino uraria na ngai wiika kiugo kia ngai gutuheaga uhoro wa ma gikaiga atiriri ati ihinda ni rigakinya ati iru riothe ni rigaturio mbere ya ngai na kahinda-ini gaka niguo riu turi gutiri mundu utarakaira ngai e handu keheri-ini eika akirite uguo agakira kera Mwathani baba ndagũthaitha ndirikana ndũkareke kĩng'ũki gĩkĩ gũkuo ngai kĩnguhĩrĩrie ndũkareka kĩng'ũki gĩkĩ baba gĩkuo Mwathani kĩnyite kahinda-ini gaka ni kahinda ka mundu guthuthuria ngoro yake ni njĩkaga ta uria ngai anjĩtire njĩkage ni ndĩmũrutagĩra wĩra ta uria anjĩtire ndĩmũrutagĩre mahinda maria maimagara na kũu no kũgĩtie ũhoro wa ũhonokio ni tondu we ni werirwo we ni ũkagaya ũthamaki wa iguru no wende mundu ungi akagaya thamaki wa iguru uria we ukaugaya ni kahinda ga guthemeremia kiugo kia ngai niguo nginya andu acio angi nao magatuika agai ni tondu we ni werirwo wi mugai tutigatuike andu a kwienda tutuike andu a kwenda kugayana uthamaki uyu tutuike andu a kwenda nginya gucaira andu acio angi o ta uria utangienda kuona mundu ati we o ta uria utangienda gwikora ukiigua ruo wi handu harakuhinyiriria ndukareke kuona mundu ungi akanahinyĩrĩrĩka akĩũrwo nĩ muoyo ngai wa muoyo atũririkane mũno aratũteithie ũhoro ũcio kĩheo kĩu gĩa gũcanĩra kĩgĩ thĩinĩ witũ nĩngĩenda tũthome maandĩko mangĩ me thĩinĩ wa Psalms 139 mũndũ ũkinyĩte ho kamũhari ga 23 na 24 Bwana asifiwe no mũranjigua twĩ hamwe yes, amen. Amen. Tũthome thaburi tũthome thaburi 139 23 kamũhari ka 4 tũthome thaburi 139 23 nginya 24
we murungu thuthuria umenye ngoro yakwa ngaria umenye meciria makwa rora wone kana ni hari mithiere miuru thini wakwa na ukindongorie na njira iria ya tene na tene haha mundu ni tukwenda twithuthurie muno no wite ngai umwire mwathani ukothuthurie ngoro yakwa kana hena handu baba ngwihirie no wite ngai umwire mwathani ukotonye thini wa ngoro yakwa urore kana he handu ngai nyumete njira ini ciaku ni kahinda ka mundu gwithuthuria ni kahinda ka mundu riu atuike wa gwicokera na kwanjia kwiyuria ni nganagia ngai nijikaga toria kwagireire nijikaga toria ngai wanjitire njikage mundu ethuthuria thini wa ngoro yake one kana ngoro yake ni ikarite toria ngai agwitire kuma ukiambiriria uikare ni tondu tungirora muno ngoro ya mundu ni muhenagia otoria Daudi aririe akiuga ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira gukuthi ni gwa gutura no gukuthi ni gwa kahinda noguo niguo tukoragwo turiganiirwo ta rä u tå rona må rimå å yå wä kuo andå maraiga no homa ya kawaida nä kå hä tå kana thire no må thenya tå kä rora wega må no ona itä kwenda kwaria må no tå tiå ä ngai abangä te atä a rå ciå kå gakä atä a ngai mwenyewe nä we å wä andå hä ndä ya nuhu gwaka må ihå ro maigaga mburia no notä ä rä a iraga tene hä ndä ä rä a gwatuä kire Sodom na Gomora nä gå kå nina na mwaki andå maigaga kau no karå gano no kå gwetwo kå ragwetwo mahinda-inä maa twä na må rimå å tå gå mä ire thä ng'ima ona gå gä tuä kaga nä homa ä tå gå mä ire thä ng'ima homa ä no ndä ramenye kana yumanä te na kå no tå ngä rikä ra thä inä wa roho må theru nä kå rä no andå ngai arakomunikä ti na ithuä nä kå rä no andå ngai araria nä ngå roraga må thenya wa å må thä ngeciria ta må ndå å ngä rora thä ng'ima andå othe marekä ra mask å humbä ra kanua ndanjia gwä ciria å horo å cio ndona atä rä rä andå nä marakinyä te handå makanegena makahå yå mageka maå ndå marä ao mamakenagia na yothe ikararama na må raramo ngai aigå rå akaigua indo iria ciothe ngai ombire gå tirä kä ndå gä tamwaragä ria ona thä ä yenyu gå kå tå kinyangaga nä mwaragä ria koguo mahinda marä a rä ngä tweka maå ndå marä a mataramå kana marä a matarakenia thä nä makinyagä ra ngai na ngai akaigua nginya ihiga nä rä aragä ria ngai noguo andå matirä mage na rita rä a kå menya ngai witå angä ro tå teithia tå hingå ke maitho tå gä na rita rä a kå menya å rä a gå ikarä te na tå taå kwo nä atä a kå rathi na mbere ngai nä arenda tå må cokerere ngai nä arenda tå ikare tå rä a thingu ngai nä arenda tå ikare ta å rä a we angä ndire kuma o kä ambä rä ria mahinda marä a atwä tire tå ikarage tå må kenetie tå ikarage tå mwathä kä ire twä karagä ra njä ra-inä ciake twä kage maå ndå marä a mamå kenagia twä kage maå ndå ma å thingu na tå tigatuä ke andå a kwä enda nä tondå kä ndå kä rä a kä ihå rä te thä ä no nä andå kwä enda atä o no ngä menya må ndå arathiä kå rika irima ndå ngä må teithia ngai wa muoyo angä ra tå teithia ngai witå angä ra tå teithia ngoro citå cigä na gwä cokagä ra o tå guo kiugo kä angä igä atwaririe thä inä wa thaburi wa thatenaini kamweriga 23 nginya 24 ngoro tå thuthurie ngoro citå mwathani nä harä handå njekaga maå ndå ngai matagå kenagi nä ndä ndeke kaå ndå ngai å ngä ndarä ra thirä ngai witå atå teithie tå tuä ke andå a gwä cokera twä kage ta å rä a we angä enda tå tuä ke andå a gå cayanä ra nä tondå mahinda marä a twa tuä kaga gå cayanä ra nake ngai e igå rå nä arä tå cayagä ra twacaya nä arä thikagä ra gä cayo gitå twa må kaä ra nä arä tå iguaga twa må thaitha nä arä tå iguaga twa mwä ta nä arä tå iguaga ngai atå teithie atwehererie roho wa kwä enda na roho wa wå iru na roho wa kå hinyanä rä ria ngai atå teithie tå cayanagä re tå ikarage twendanä te nä ngä hoya må no må ndå å wothe wä nä hau nja aå rä a waigua kiugo gä kä atuä ke wa kå reka gä twanye thä inä wa ngoro yake athuthurie ngoro yake må thenya wa å må thä eyå ri mwathani ndä handå ngå hä tä irie nä tondå må ndå nä oä ngoro yake ä hä tä tie baba ndä handå hä tä tie tå tuä ke akå hera na twatuä ka gå thaitha ngai na kå må herera ngai nä egå tå igua na tå rathiä kä rä a gä othe tå ramå hoya ngai nä egå tå igua na tuä ke wega mandä ko mä thä iniä wa Isaia 24 må hari wa 14
muhari wa ikomina igiri na muhari wa ikomina inya ero igaterere eta nikole kia turarekereria tutikaria matha muno tondu gukiriona maundu mangi makirio mbere itu kethome kigo iki kinini tu Saia 24 muhari wa ikomina igiri Tuabie muhari wa ikomi na nemwe. Isaia 24 muhari wa ikomi na nemwe raiga terere. Kwa ujera ine, adone kolera maralera. Nekuwa gadifei, maka agage keno vyothe. Nekuwa gadifei, gekeno vyothe getuiketa keha. Na sito no siyo da igadirazi. Omoze yoneguwa kuhuana. Ate kwa uja, kondo kuhuwaze, utile hatu hena gekeno. Ado menyo ba mehi geire ne komaka ate ikeno ne ziru ugo ni goma de koma me dini wa Isaia marato na tinye nyandikite a bibi yakwa ni gwiraiga ate ko ulera ine ado ne korera mararera ne kwaga difei gikeno gi yothe gituikete kiha na sikeno ciothe igathirathi gutire handu ha gikeno thini wa thi na tire ka ne no ni nyika ndirona ogu gutire handu ha gikeno tuthome komi na igiri Itona rerea inene nerea nange fio na kyoke higo kyario kyuna geto gigatuika istosuje otaure mutu wa mutamayo oikaraga waina inio na otaure mutu wa mudhabibu oikaraga dhabibu sia harwo hede ya magetha uguo noguo uhoro ugaikara guku dena dore ine ciothe ugaikara guku dena dore ine ciothe ati otaure muti uhururaguo matunda mothe magathira mutu ucio gatiguo tari kindu madiko ma ngai maratura ati uguo noguo thi igatiguo na niguo thi hana muthenya wa umuthi itigito ihururitwo andu othe makario ni kina indo tore muti utigithagio guo matunda mothe makagethwo mutu ugatiguo rwamite tari kindu uguo niguo thi kuana No kiko kia gai kira atu na atiriri. Ati thutha wa horo wa theri. Ni haroka guku nguia. Ni haroka gukenera. No tukugoca. Kiundu giki kia hituka. Ni tondu ni kira hituka. No tukugoca na tugi atiriri. Ngai ni utuikiire. Yes. Ngai ni utuhotaniire. Ciana cia Isiraeli ciathii mbara ciahotanirwo. Cioyaga ndara na ikahora ikaigana ni ma Ngai. Ni watuikiire uu. Na ife muthenya wa umuthi kiundu giki no gikuthira na no tukwenya tugi atere na ni ma Ngai ni watwikirio reke itutore muturire wa thingu muturire wa gukenia Ngai tutigakenio ni maundu maria marekwo thi nginya saitani ni muhonoku ehithanitie akehithania ona ke ni muhonoku nginya na woira na mundu aga kumukorana mundu wa baba ni ukorwo ni muwe Eto to eto kanetie ngai tudirikana kiria atwiteire muoyo atwiteire tugatuika akugaya thini wotha makiwake ithu twiciana ciake ciana endete muno na nikia tucagurire twiroririrwake akigania agitucagura ithuwe akiona ni twagireire gukorwo turi aigaire yake reke iprivilege ni ngai yatuheire tutikamanya tutikamiana ngerethi tutikamesabithie tutikareke ndurwiri cienje gutwara ta ikiugaga aka matungai ngai wao matungataga ngai uriku angikorwo mitugo yao ni ino ekai tuture tukenetie ngai amen ngai wa moyo aturathime rohonokio ti ukombo hau ne nyanda akwira andu muno ni tondu mundu ni ahonokaga ukaigua ta wagirio ni kiha uhonokio ti ukombo uhonokio ni ugaikara wokeneire ni tondu wi mwana wa muthamaki ugaikaraga wi muhore ni tondu we wi muhore nduri ngombo no ndu gaikarage honokeine we nyitete rothia wihuretwo ni ihoru mahinda maria waigua ta warituhirwo muno ni uturo kayagira ngai amen na kegeri ya kuiguaga na gaga gwika maundu mani amen wa mwaga mu na thima na roho gwika wega kiria gwa mufatata tete ngai wa muhe kiria mutari ngai wa muhe Na kiri ya muna kiyo, gaya mwagirele.